Moja, mbili. Asanti waziri kwa kuwa pamoja nasi leo, tunyitirĩire, umetushikilia sana. Thank you so much. Asante sana chairman, waombolezaji wenzangu, Ngai no mwega inda ciothe. Asanteni sana kunipa nafasi hii niweze kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Mwiko. Tumeongea na kijana yake Mwangi na tumeleta salamu na rambirambi za marafiki wengi ambao wangekuwa nasi Mkuruini siku ya leo, lakini kwa mwaliko wa chairman wamenituma mimi na ndugu yangu wa Jakoya kwanza tuwaletee salamu za baba Raila Amolo Odinga. Mmezipokea? Tulete pia salamu za rafiki wetu aliyekuwa rais wa nne ambaye alikuwa bosi yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Tulete pia salamu za mama wetu Martha Wangare Karua. Tunawaletea pia salamu za ndugu wetu Steven Kalonzo Musyoka. Tunaleta salamu za Jeremiah Kioni, salamu za Peter Munya, salamu za gavana wa kwanza wa Murang'a Mwangi wa Iria, salamu za gavana aliyekuwa wa kwanza wa Laikipia Nderitu Mureithi. Wote wangependa wawe nasi, lakini sababu ya shughuli nyingi wametutuma hapa na chairman, tuseme pole na tayari vile chairman amesema tumepeana mkono wetu kwa familia kupitia Mwangi. Nafikiri anaweza akaconfirm mwenyewe kama amepokea. Anasema ashapokea, na tulikuwa tumeleta 200 tukaongeza ingine, imefika ngapi? Asante sana. Wanasema imeingia 270 lakini watatengeza hiyo hesabu chairman, ikuwe 300,000. Pole yetu kwa familia. Na pia kijana mkubwa kwa boma hili ametueleza mambo ya nyumba ambayo inaendelea, and I want to thank you MC, sababu kule kwetu wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Huko Waluya wao wanasema omukeni kawa ni omwenengo. Mgeni akija anaweza akakuponya mwenye boma. Na tumekubaliana na chairman na marafiki wetu wote ambao hawajafika hapa, nimewaongezea na kupitia chairman wamekubali ya kwamba ile nyumba, the best way to honor our friend Muhiko ni kuhakikisha ile nyumba ambayo alikuwa ameanzisha, tutaungana na familia tuikamilishe na tuje tuifungue. Wow. So tukitoka hapa MC, as you challenged us, we accept the challenge and we hope tukishamaliza pia utaalika marafiki wengi turudi tufungue hiyo nyumba in honor of Mwiko's family na tufanye housewarming, tusherekee pamoja. Asante. So we look forward to that. Otherwise tunawashukuru sana. Kule Nairobi nimetoka, tuko tunaendelea na mambo ya mazungumzo kule Bomas. Wanamuziki mlio hapa na leo nimeona mna style yenu ya kipekee kabisa, to mourn each other, na hiyo style, kama ni wanasiasa, sisi tunapiga siasa tu, lakini wanamuziki wanacheza muziki smart kabisa. I've really enjoyed being here. Next time I'm called, I will sitachelewa, sababu it's a great honor to see the fraternity ya the musical family kuwa pamoja, na nataka pia tuhakikishie ya kwamba wakati huu mambo ya uchumi yamekuwa magumu. Mzee Raila Amolo Odinga amenituma hapa kukumbusha wanamuziki wetu ya kwamba alisimama nanyi wakati tunapigania mambo ya copyright, mambo ya hiyo skiza tune. Wanamuziki wengi talent yao ni ya hali ya juu, lakini mapato yao ni duni because there's been exploitation ya musician wetu. Na vile vile bado tunaongeza mambo ya ushuru, mambo ya creative content, if that is taxed, hiyo pia inafinya wanamuziki na ina limit creativity artists in our country. So kama wanaazimio, we want to assure you wale wa music fraternity ya kwamba kati ya yale tunasukuma huko Bomas yanawaguza pia, ili ushuru uweze kushuka, wananchi waweze kupumua kidogo. Mambo ya mafuta imepanda sana. Bomas tumesema hata kama wewe uko hapa Mkuruini ulipiga kura yako kwa Kenya Kwanza ama ulipiga kura yako kwa Azimio, ukienda kwa petrol station, hakuna petrol station ya watu wa Kenya Kwanza, hakuna petrol station ya watu wa Azimio. Si wote tunakunywa mafuta bei ghali? Petroli ikipanda inapanda kwetu sisi sote, diesel ikipanda, hata mafuta taa, sote tunaumia, na Wakenya wote wanaumia. Kule Bomas we have said as we sit we want to rise above partisan politics so that we put the people of Kenya who are suffering above our partisan politics. The answers we are seeking are not Kenya Kwanza answers or Azimio answers. We are seeking the right answer for every Kenyan ambaye ako taifa letu na ana uzito na hapa anaumia, ndio Wakenya wengine wanaumia. Hayo ndio mambo tunasukuma huko Bomas. Tumebaki na wiki 2 tukamilishe hiyo safari, na tuna matumaini makubwa tukiongozwa na ndugu yetu Kalonzo Musyoka, tukiwa na Kimani Ichung'wah na timu yake, ya kwamba because of our country we are all patriots, we want to see at the end of this process report ambayo itaguza na kumsaidia kila Mkenya aweze kupumua. Kwa hivyo mkiwa nikiwa Mkuruini, naomba ya kwamba mkiombea familia ya rafiki yetu Moiko, mtuombee pia kwa wale tuko mazungumzo Bomas, tulete majibu mazuri yatakayoboresha maisha ya Wakenya. Mtatuombea watu wa Mkuruini, mtatuombea watu wa Nyeri, mtatuombea ama hapa nyinyi mko sawa? Hapa mnaumia vile tunaumia Western? Basi tutembee pamoja tuweze kusaidiana, na washukuru sana. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asante sana, tumpigie makofi mazuri. Nĩ tondũ ũrĩa mahinda mahana na thaa ici twerekeire kũnengera our bishop chairman, nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho mũno tondũ kwaria ma Bernice Muigai wa Njoroge nĩnyendaga kwaria mũno kĩrĩa ndona na nĩ nda confirm atĩ nĩ mekĩra ciringi 300,000. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega cirĩ haha thimũ-inĩ ĩno na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Wajackoyah, Mungu awabariki sana. Shilingi 300,000 zimefika. Tuseme tu wabarikiwe. Thank you so much. Simama furahi. Ciana nĩ ciathoma? Katiguo? Ona ndima nacio mũhuko rĩ, nĩguo tũmĩraga hakiri kũbanga andũ magoka haha. Mabanga wĩra. Thank you. Kũbanga wĩra. Rĩu ũguo nĩguo ngwendaga bange. Rĩu haha rĩ, he imwana ci haha. Arĩa mũtũraga mũinagĩrwo nĩ mũgĩko. Mũrũgarũgaga haha, atĩ nĩ mũmwendete. Mekũgerera ha? Mekũgerera ha? Rĩu haha rĩ, nĩ harehwo mũhothi wa 10, wa 20, wa 30, wa 40, tokai haha, ona 50 cents. Ciũke haha. Nginya ini nĩ moke. Wa Jorodani ũka. Moke othe. Wa Jorodani nginya Muigai ona 50 bob andũ a Kenya Kwanza. Ya Job mũndũ mũrathime. Ĩĩ. Mũno. We, kwanja we. Mũrage. We. Mũrage wa Modern Furniture. We. Wa Toro wa Matha. Andũ a Kenya Kwanza nĩ moke haha. Reverend Maina wa Otis. Othe nĩ tondũ mũcango witũ. Ĩko ũguo. Hey, karibu karibu karibu. Muigai. Ũguo nĩ mũkũiga. Ndingĩtuĩka Ruto mwaragie kũrĩa na mbamba na ithuĩ tũtiraria gũkũ macinani. No nginya twarie. Ona State House ĩyo gũtirĩ mũndũ ũgũtwĩkĩrĩra road block. Tũgũthiĩ biũ kũu guothe. Ah, wow, rwĩmbo rwa mũhĩko na ihenya DJ. Thank you, thank you, thank you. Ciendaga gũtarwo ikĩonagwo wega wa Karagu ona nakonera hau rĩ ndĩrangĩrwo ndiũ kana aya aya nĩ aini aya rĩ ndirakena ndĩmekĩrĩre credit o mũndũ. Haya ngũnjarie ndĩmekĩrĩre credit ndenengerwo mũndũ ũmwe. Haya mararuria haha kũrũria ũnjĩre nĩ igana ndĩmekĩrĩre credit nĩgetha mahote kũbanga wĩra nĩguo mũndũ athiĩ akĩrĩaga ngũkũ. Nĩguo thaa ici nĩtwarĩte igongona rĩu na nĩtũgũcoka rĩngĩ ona waigua nĩtũroka baba gũtirĩ na thĩna. Gĩthurano nĩ gĩathirire gĩekire atĩa? Na no mũhaka tũikare twĩ hamwe, twendane, iguane, tũtũre twĩ hamwe. Thank you so much. God bless you. Thank you so much. Nĩ njũĩ mũigire mũno na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũregeire kũigua kiugo kĩa Ngai na nĩngwenda ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra mwena wa atangathi othe Man Simon ndagĩka oro ĩmwe tu mũrata wakwa ũka Man Simon ũgeithie andũ aya nĩ na nĩge Bishop Mũtee atwĩtĩre Bishop JJ. Hũrĩrai Man Simon rũhĩ wega. Thank you so much, Man Simon. Thank you. Atũgeithie tu. Kũrũria. Wenge. God is good and all the times. Asante sana. Thank you. Karagu. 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 Awe toga tu. Karagu. Karagu wa muraya. Thank you muno nĩ ũndũ wa kũnjĩta ndũgamĩrĩra amemerekia. Asante sana na andũ a mũkũrũ-inĩ nĩ mũĩ nĩ tũmwendete. Tũkoragwo na mwanake wanyu wĩtagwo Kataka tiguo? Ĩngĩ ti wa gũkũ? Nĩ ekũnjĩrĩte ndĩmũgeithie nĩ mwamũkĩra ngeithi. Asanteni sana na gĩtũmi kĩnene mũno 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 gĩa gũkinya gũkũ nĩ kũhurũkia mũrata wakwa wĩtagwo Mũhiko. Gatagatĩ ka aini arĩa kana amemerekia arĩa macemanĩtie na aini aingĩ ndongera Ngai nĩ thengio tondũ ndĩ ũmwe wao. Hĩndĩ ĩyo mainaga me gĩkundi gĩtagwo kĩa Gospel Nation ngwĩciria ndarĩ part ya arĩa manatũma ona nyĩmbo ciao ituĩke nĩ ikũmenyeka. Andũ ta Nahashon Maina nĩ ũkũmenya tũgereire barabara-inĩ oro ĩmwe na mbere nene kana ngĩkiuge no gwĩkinyia rambirambi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ya Mũhiko na aikari a itũra rĩrĩ gũkũ mũthuri ũcio aumĩte. Wa muoyo amũrathime na amwĩkage wega na mũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mĩtambo ya Kameme kuma thinacara nginya thaa inya cia ũtukũ no tũrĩcemanagia twĩ na inyuĩ hamwe na mũndũ wĩtagwo etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Thank you and God bless you. Asante sana tumuhurire rũhĩ wega. Finally hena muthuri ũratũnyitĩrĩire mũno mĩbango-inĩ ĩno na nĩwe gavana wa itũra rĩrĩ etagwo Mwarimu Mutahi wa Kahiga na mwarimu MCA wa itũra rĩrĩ nĩndĩramenya nĩ ũgũtũmĩtwo na ndũmĩrĩri ya gavana ndagĩka oro igĩrĩ tu please, na Ngai nĩegũkũrathima. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Asante. Aratũnyitĩrĩire mũno na no arathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra ũmũgeithie. Nĩ wega mũno nĩ mweki ũyũ ndundu na ngwatanĩro ya athĩnjĩri Ngai matongoretwo nĩ Bishop JJ, aini othe a kĩgoco o ũndũ ũmwe na a mataro, bamĩrĩ ya Mũhĩko, atongoria othe arĩa me gatagatĩ-inĩ gaitũ mahetwo gĩtĩo, na inyuothe arĩa tũkire kumagaria Mũhĩko na gĩtĩo na wĩnyihia mbere yanyu, rekei tũgethere na ngeithi cia Mwathani. Ngai Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Marĩtwa makwa nĩ George Washington Kariuki, political advisor wa gavana witũ wa Nyĩrĩ, mwalimu mũheshimu Mutahi wa Kahiga. O toguo kwĩrwo, gavana nĩ akoretwo arĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa kumagaria Mũhĩko, tondũ akoretwo arĩ mũrata wake ona hĩndĩ ĩrĩa mũkũririkana gavana athiũrũrũkaga Mũhĩko nĩwe wamũtongoragĩria gũcokanĩrĩria andũ na njĩra ya rwĩmbo. Nĩ agũkĩte o ithaa rĩrĩa riuma rĩa mbere, no tondũ riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki, gavana nĩ akorirwo ndangĩhotire tondũ auma na mũcemanio na athuri a kĩama kĩama auma na wĩringĩrĩria wa gũka nginya rĩu, no tondũ nĩ kwarema anjĩra njũke heane ndũmĩrĩri ĩno atĩ nĩ araigua ngoro yake ĩ na wĩringĩrĩria na tha kũnyitanĩra na ciana cia Mũhĩko Mwangi na ciana cianyu, o ũndũ ũmwe na kwĩra pole aini othe ona ateti, tondũ nĩ mũkĩũĩ Mũhĩko ona rwĩmbo rwake rũmwe nĩ Mũhĩko President. Arakĩrĩ mũini na ararĩ mũtongoria na njĩra ciake, na arĩ korwo ithuothe twanyitanĩra ũmũthĩ tũkũngũĩre na tũcokerie Ngai ngatho nĩ mĩaka ĩyo Mũhĩko arahetwo nĩ Ngai makĩria ma 54. Bamĩrĩ nĩmwarĩmĩrĩrio nĩ gavana na mũgambo ũrĩ thĩinĩ wa kugũrĩria 14 13 atĩ gũkena nĩ arĩa mahurũkĩte thĩinĩ wa Mwathani, ciĩko ciao nĩiramuma thutha o to mũthenya wa ũmũthĩ kũhana. Najua baina yetu tuna wenzetu ambao waombolezaji kutoka nje ya kaunti yetu ya Nyeri. Kwa niaba ya gavana wetu Mutahi wa Kahiga, vile ameniambia niwapokee hapa na niwashukuru juu jambo hili mumelitenda kuja kujumuika pamoja nasi kumsindikiza huyu mfalme, huyu ndugu yetu Mwehiko. Tunalienzi na tunawashukuru sana. Kwa wenzangu kutoka Nyeri, gavana kutoka roho yake amesema asante sana kwa vile tulimpatia nafasi ya kutuongoza kama gavana wetu. Ndio nimalize, nyote mwalikwa kuungana na kuombea nchi yetu, ndio nchi hii yetu ambayo tuliitisha kwa maombi, tuendelee na tujumuike pamoja tukiwa wale wanaitwa beneficiary. Rekei Mũhĩko ahuruke handũ hega harĩa Ngai ona nĩho hagĩrĩire, na tũkũngũĩre ũtũũro wake mũthenya wa ũmũthĩ, na ũini ũngĩrotũra na long life, tondũ ũguo nĩguo Mũhĩko arendete. Nĩ wega nĩ ndũmĩrĩri ĩyo gũthikĩrĩria ya gavana witũ Mutahi wa Kahiga. Mwathani amũrathime. Amen. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. DJ ũgũtũthondekera rwĩmbo rwa mũini wĩtagwo Elijah Mira. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ magĩre. Na tũkĩinaga rwĩmbo rũu ũgĩthiĩ gũtwĩkĩrĩra. Nĩngwenda gũtambũra andũ atano. Ũndũ wa mbere etagwo mũtaaramu J Mbũrũ, rũgama na igũrũ. Hũrai J Mbũrũ rũhĩ rwega. Mũrata witũ mũno wĩtagwo ko mũndũ wĩtwo Kerũ wa J, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ngĩte anga tũmũrage wĩku. Rũgama mũrage, thank you so much. Onake tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ investor witũ wa gũkũ Nyĩrĩ. May God bless you. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu. Elijah Mira oke haha tũine rwĩmbo Reverend Maina wa OTC rugaga ihinda rĩa kinya Ngai nĩagacoma maũndũ mothe meke atĩa. Tukiinaga rwĩmbo rũu Bishop Muthee ũgũkorwo ũgĩũka nĩgetha ũcokererie our bishop. Rũgamai na igũrũ. Ngoja DJ, ngoja DJ, rũgamai na igũrũ. Rũgamai na igũrũ, rũgamai na igũrũ, rũgamai na igũrũ. Rũrũ no nginya tũine ithuothe na Ngai nĩ ekũmũrathima. Asante, twende. Piga makofi ya juu. Inua, inua DJ. Na rĩu gĩtĩo kĩnene na gĩtĩo kĩnene nĩ ndĩramenya ndinahota gũtakũra andũ othe. Nĩ ndĩrona mũrata witũ ũgwĩtwo Thagana e haha na arata aingĩ mũno a mũhiko. No nĩ tondũ ma mũndũ ũyũ nĩ arĩ na arata aingĩ Bishop Muthee na no nĩ mũno gũtambũra othe. Mũnjĩtĩkĩrie nginya hau ndakinya nginya MCA wa itũra rĩrĩ ndaigua ndanageithania. MCA ndũkamake kanya kangĩonekana harĩa thutha-inĩ no ngũkũhe na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Koguo na gĩtĩo gĩkĩ Bishop Muthee, Ngai akũrathime. Thank you mũno Bwana Karangu. Ngia tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Nyitithania hĩ ciaku wega tũhũrĩre Karangu rũhĩ rwega. Thengiũ nĩ wĩra mwega ũrĩa ũrutaga Bwana Karangu, Ngai akũrathime. Rĩu ona ndigũte marĩgu. Njĩtagwo Bishop Samuel Muthee wa Kamau. Ndungataga rungu rwa Priesthood Fellowship Church. Tũkoragio nĩ baba witũ gwĩtwo ndagĩtarĩ JJ. Mũndũ ũrĩa wa gũtĩĩka nĩ aheo gĩtĩo na wa gwĩkĩrĩrwo ekĩrĩrwo, all protocols observed. Ĩtũrũgame tũhũre rũhĩ rwega ngĩmũrehera Bishop Doctor. Mũtikũrũgama hau. Hũra rũhĩ rwega ngĩmũrehera Bishop JJ Gĩtahi. Hũra rũhĩ oke. Karibu papa, hũra rũhĩ rwega. We love you, we appreciate your work. Thank you very much. Karibu sana. Asante Bishop Samuel Muthee, ĩtĩkĩra gũikara thĩ, Ngai amũrathime. Mheshimiwa Waziri Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Rais mtarajiwa wa Jakoya, Mheshimiwa Maina Njenga, wachungaji wote, maaskofu, reverends na wachungaji wote na wakorino, raia wa hapa, wanamuziki wa tabaka zote, Bwana sifiwe. Yangu itakuwa machache kwa sana, na vile vile Mheshimiwa Eugene, ulivyoambiwa na MC wetu, ututuia radhi kwa lugha kidogo, lakini tajaribu tukuchanganya ili tuweze kuipata sawa sawa. Majina yangu naitwa JJ Gitahi, nahubiri na kanisa la Priesthood Fellowship Nairobi, na pia mimi ni mtu wa media miaka zaidi ya 20 na kitu. Kwa hivyo nyote nawajua. Kuna wakati nikiwa kijana mdogo nilikuwa MC wenyu, wakati huo tulikuwa PNU, tukasonga hivyo. Najua Kenya kila mwaka wa uchaguzi lazima tuwe na chama kipya, na Tumesonga na nyinyi mpaka sasa hivi. Muigai wa Njoroge and the team, ninawashukuru sana kwa hii mipango ambayo mumefanya kuhakikisha kwamba rafiki yetu amethibitishwa vizuri. Itanathiĩ na mbere kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩngũhoya wire ĩno ũ make sure hau mbere ya heshimiwa hatigũkorwo hakĩgera mũndũ tondũ nĩngwenda kũma address hanini, na akorwo hena thĩna ũũrĩkie o rĩu, tondũ rĩu mahinda mau mangĩ mothe mauma ma Karangũ, movement ciothe ciuma njĩtĩkĩrĩku, no rĩu nĩ bishop ũrũgamĩte. Kwa hivyo every member freeze. When the bishop is standing, every other member freeze. You sit down and be in order. Na ndũgetikĩre rĩrĩa Ngai oka kũrĩa gũgũteithia, nĩrĩo nawe ũrenda gũthiĩ gwĩteithia. Ĩra mwĩrĩ waku ngoma ĩno ya gũthiĩ bata yoka o rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩoka na mbere ndigũthiaga bata, mĩkanie. Talk to your metabolism, ũwĩre we system ya mwĩrĩ horera nyambe njigue kiugo. I have one request. Paul, Big Mac Security, njehereria mbica ĩno haha tondũ nĩngwenda andũ arĩa me harĩa manyone mĩige anywhere else. Nĩngwenda acio matiĩkĩtwo nĩ mbica ĩyo manyone oro nao mĩetherei handũ. Nĩngwenda kũ recognize ũtongoria wa Nyĩrĩ wothe, gavana witũ na MCA othe, ona ũcio wa gũkũ sitting ndiramenya eha, no no nyende MCA ũka haha tondũ nĩ nyendete gũtĩĩa ũtongoria mũno na maguta, na tondũ nona handũ na nĩwe mwene andũ aya, no Karangũ nĩauga kũngĩoneka nĩ wega nawe, tondũ nĩ mũthuri mũgĩ, ũmenye Karangũ nĩ mũkirĩrĩria mũno, nĩ egũkiragĩrĩria mũndũ warie nginya anoge. Niĩ ndikiragĩrĩria, ndũkareke njoe microphone ũkĩaria. Waheshimiwa wetu Dr. Bishop Itahi na wachungaji wengine wote hawayuni marĩtwa makwa njĩtagwo Injinia Kĩgotho wa Gathagu, nĩ niĩ MC wa itũra rĩrĩ, na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga o toguo chairman witũ auga atĩ nĩ ekũhota kũnyitithania thĩinĩ wa gũkũ Mount Kenya, nĩ ngũmwĩhoya manyitanĩre na Rigathĩ wa Gachagua nĩgetha tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe. Githĩ ti hega? Lakini bwana Wajackoyah, ulitoroka kidogo. Sasa wakati ulitoroka, Rigathi akakuja akatuambia nyinyi pandeni kahawa, hiyo biashara ingine mwenyewe ashughuliki nayo. Kwa hivyo uwe ukitutembelea mara mingi. Chairman, bwana Maina, nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehera ageni acio. No na maica maritũha, reke ndĩmwĩre andũ aitũ atĩ mwana ndaciaragwo ũmũthĩ na rũciũ akagĩrĩrwo gĩtheri, kana tiguo? Harĩ ona process ĩrĩa tũgeraga. Ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩ mwatũtũmire na thirikari ya UDA tũkamwerere kĩndũ kĩrĩa nguga ndũgamĩte haha nĩ atĩ tũtikamũcorora, no nginya tũkamũinũkĩria mũgate, no tũtigoka tũkirĩraga. Koguo ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ mũtũhoere na twĩre chairman witũ, tondũ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ndũrũme itigagwo gĩcegũ kĩmwe irĩ igĩrĩ, manyitanĩre na Rigathĩ wa Gachagua nĩgetha tũmenye kũrĩa twerekeire. Githĩ ti wega? Na tondũ nĩ twendete Maina, nĩ tũkwenda manyitanĩre na mũtongoria twĩ nake thĩinĩ wa Mount Kenya nĩgetha itũra ritũ rĩke wega. Koguo bwana Maina, na gĩtĩo nĩ ngwĩhoya ũnyitanĩre na njamba icio citũ cia Mount Kenya gwitũ gũthiĩ na njĩra njega nĩgetha tũtikanahũrwo twĩhũre. Andũ aitũ maica nĩ mekwagĩra, mwĩyũmĩrĩrie o ũguo, thirikari ya UDA ĩ hamwe na inyuĩ na no nginya maũndũ magĩre. Thank you, Bishop. Thank you. Thank you, our honorable member of County Assembly. God bless you. We have honorable member for County Assembly ya Nairobi, sorry, ya Kiambu, kũrĩa mũhĩko araikaraga mwĩhoko. Ĩtĩkĩra gũka haha ihenya itheri, akorwo wĩ hau honorable MCA wa kũrĩa mũhĩko araikaraga Nairobi, ĩtegateng'era wĩ mũndũ mũnini, mũndũ ũretwo MCA nĩ mũndũ wĩna hinya, hiũha tu. Mathaa maya nĩ makũigua kiugo kĩa Ngai. And today is not a very good day for me. Thank you, Elijah Bill Pastor. Kwarĩ mũndũ ũragitũka na niĩ ndakĩhĩkanga na maũndũ ma makĩrĩkũ kuma tene, ithua na itumumu itirĩ hingo ikaga. Maũndũ maya nĩ ma kawaida, ndũkamake mheshimiwa, maũndũ maya matũire kuo, no Ngai ithe ndakĩhonanagia. I wish you the quickest recovery. Thank you. 1 minute, sir. Bishop JJ atungatĩri othe arĩa me gũkũ, aini family ya Muhiko na andũ othe arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ, naomba kumsalimu hamjambo. Langu ni kuchukua dakika moja tu vile Bishop ameniambia. Njuge atĩrĩrĩ, tũkĩte kumagaria njamba ya Mwĩhoko. Mwĩhoko was my good friend na e mũrata, he was also a mentor, tondũ Mwĩhoko nĩ anyitĩrĩire akĩrithia nduĩke who I am today in my political journey. Secondly, Bishop, the girl ũcio twethera mbeca haha ũmũthĩ gwĩtwo Bernice nĩ mũrutwo wa cukuru yakwa. So therefore it's a very big loss when I lost Muhiko, tondũ no ararĩ the provider in everything, school fees na maũndũ mothe thĩinĩ wa mwana ũcio. So hence the loss of Muhiko ilikuwa pigo kubwa sana hata kwa shule yangu, na pigo kubwa sana kuri itura rĩa Mwĩhoko, tondũ Muhiko na Mwĩhoko irarĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Therefore today ngugo mwĩ Mwĩhoko, mũthuri ũgwĩtwo Nepstar akome thayũ. Thank you so much. Thank you, honorable member. Njĩtĩkĩrĩte atungatĩri arĩa marĩ haha, bishops, please, tiga Bishop Muthee, acio angĩ ũkai ndagĩka ĩmwe. Reverend and pastors, please, ũkai haha tũgwĩka ũrĩa aini meka na Karangũ wa Mũraya. Ndũgaikare haraya, ũikare handũ maitho makwa marakuona. Nĩ ndakuona nĩ ngenaga tondũ to kwagĩra wĩ mwega, you are also good in looking. Ikara harĩa hakuhĩ na harĩa nyuma, nĩ wĩ mũndũ mwega wa gũikara akĩonagwo. You can replace me where I was seated, nĩgetha ndenda ũndũ ngakwĩra. Bishop hiyo hai na atungatĩri, tũkwambĩrĩria na andũ arĩa me level ya pastor, na niĩ ngũmũne microphone. I know you are speakers, nĩ njũĩ nĩ mwaragia biũ na no mwende kwaria mũno, no na inyuĩ nĩ mũrona na mũrĩ aruti a magongona, nĩ mũrona riũa na harĩa tũrorete. Mũngĩkenda tũrare rĩ, nĩ sawa. Mũngĩũhĩga rĩ, uga njĩtagwo ng'ania hunjagia kũna, nĩ sawa. Nĩ ũrĩgia mũthenya ũngĩ onawe ũkorwo nĩwe main speaker, nĩ ũgakorwo na ihinda rĩaku. Twambĩrĩrie na pastors, please. Pastors. Mwathani arogocwo. Amarĩtwa njĩtagwo mũtungatĩri Ndabaci, hunjagia kũrĩa Kahawa West, mũgũrũ wa Bishop JJ. Ngai wa muoyo no. Another pastor. Appreciate, appreciate mũndũ ũcio wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Apostle Shadrack Kahonoki. Bwana Mungu awabariki sana. Thank you, Kahonoki. Bwana asifiwe. Appreciate. Njĩtagwo Pastor Joel Ng'ang'a wa Kafethi. Ngai amũrathime. Asante wa Kafethi, appreciate wa Kafethi. Mwathani agocwo. Amen. Ngai tũgeithanie ũguo. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio githĩ wĩkire wega nĩ gũka. Njĩtagwo Pastor Mwangi wa Rorime, hunjagia kũrĩa gĩthũri gĩa 44 na ndĩ mũhonoku na ngoragwo ndĩ director wa aini thĩinĩ wa gĩkundi gĩtagwo Music Copyright Society of Kenya. Ngai amũrathime. Thank you, Director wa MCSK na Pastor. God bless you. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Gĩcigo wa Hemani, hunjagia na kĩũngano kĩa Idi parish ya Gĩthũrai. Thank you, thank you. God bless you, Pastor. Amen. Njĩtagwo Pastor Felicia, ndĩ mũhonoki, hunjagia na kĩtaro gĩtagwo Gĩthima na Gĩthũrai 45. God bless you. Tunataka kina mapasta, Pastor Lilian kwanza. Let's finish with pastors. Ako pastors mathi ako na Reverend Bash ajiriria hau. Amen. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Reverend Lilian Young, ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩrenda kũmũnyita ũgeni mũno gũkũ mũkũrwe-inĩ tondũ nĩkuo ngoretwo. Bishop JJ, nĩ ndĩrakena gũkuona. Mũthuri ũyũ nĩwe ũnduĩte kĩrĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Benefit iria mũkoretwo mũkĩona gũkũ mũkũrwe-inĩ, I salute you, Bishop, for mentoring me. Thank you so much. Na Mũhĩko ararĩ mũrata rĩrĩa ndokire gũkũ mũkũrwe-inĩ, nĩo manyitire ũgeni. Thank you, God bless you. Thank you, Reverend Lilian. Tusonge hivyo. Asante sana. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Njĩtagwo Reverend Jomo na PCA Nairobi, Milimani North Presbytery na God Chaplain North School. Gũkũ nĩ gwitũ na Ngai amũrathime. Thank you. God bless you. Another Reverend. Bwana Yesu asifiwe. Amen. You can just sit, Reverend. Thank you. Mwihoko, kanisa la Vision and Hope in Christ. BHC. Ndiye mimi ni mgani, sitaongea Gikuyu. Asante. Mimi ndiye katika kijiji kile kwa ametoka, mimi ndiye nimesimamia wachungaji wote na kanisa la Mwihoko kupitia administration ya pale. Kwa hivyo Mwihoko ni rafiki, nimewashikilia na tutawashikilia pamoja. Asante sana, asante sana. Bwana asifiwe. Amen. Nĩtagwo mũtungatĩri Paul Mwai ndĩ mũini na